Muingi wa itura ria Kawaida na Cianda ni umururukite na kumenereria wira uria urarutwo ni mwene kandarathi umwe uria uraka barabara ya itura riri iria ni ya kilomita 3. Kilomita icio 3 ri ni tugwikirirwo lami no handu ha lami ri turekereirwo tiri riu thina ithuiri tukaumirira ku. Contractor uyu Leto Flyfit Enterprises ne gwenda wero kinyo tondu already no ni ahiteirie muingi na ni ahiteirie nginya uria uramuhete wira. Koguo ferendo no ria rekire kabangira rekire uria rari ikare gukira riu thaa ici uria amikite tondu ni hindi arathukirie makiria. Marari na mwihoko wa gwakirwo barabara njega no mugaru na uguo peritwo atiriri ikwenjwo icoke yeitwo maramu riu ithuĩ tu expectite ni maramu ri mokire magĩita tĩri turenda contractor uyu akinyukirio ikinya tondu ici ni mbeca cia muingi ni ithuĩ turengagwo magoti nigetha barabara ĩno yakwo. Ũũ wothe ũgĩũka thutha wa gavana wa Kiambu kwĩranĩra atĩ kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũhũthĩka gũthondeka barabara iria irathũkĩtio nĩ mbura. Nĩtũrarũkĩtire mbeca na kuma next week contractors nĩ makambĩrĩria gũthiĩ no ici nĩ gũthondekwo kũrĩa gũthũkĩte mũno. Twetereire mwaka ũyũ ũngĩ no nĩ ũĩ project itũ ya MTF ĩrĩa twĩkaga na national government nĩ ĩrarũgamĩte nĩ ũndũ wa mbura no rĩu nĩ cokereire. Rĩrĩ tirio rĩa mbere aikari aya makoretwo magĩtetio nĩ gũthũka gwa barabara ĩno no rĩrĩ mwĩhoko wao wariũkio makauga harĩo nĩ mekũrũgamĩrĩra mbeca iria arĩcio nĩ igoti rĩao kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ arĩa maraheo mawĩra ma kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ rekereirie kĩgĩna gĩa gũthondeka barabara ta ici cia matũra, mũingĩ matũra-inĩ nĩ wambĩrĩirie kũmenereria arĩa maraheo wĩra wa gũthondeka barabara icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kawaida Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.